Ndakwĩrire rĩrĩa ũkauma wega-inĩ wa Ngai ngagwĩka atĩa? No gũkũraga ngakũraga. Kaĩ akĩrĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ ũngĩtũma Wanja Nyarari orage Bishop Ben? Nĩyo mĩario ĩrĩa yakorwo ĩgĩikio nĩ Akenya rĩrĩa makĩigua ũrĩa Wanja Nyarari aragĩkorirwo akĩwan Bishop Ben o rĩrĩa aramũtwarĩte kũrĩa London. Kuona Bishop Ben agĩtarĩirie kĩrĩa kĩragĩtũmĩte mathiĩ kũrĩa London, nĩ akoretwo agĩshare mbica cia kũrĩa makoretwo makĩhungura na Wanja Nyarari, na some of the photos nĩ irehete gĩcanjama kĩa mĩario mũno gũkũ nenda-inĩ, kĩrĩa kĩratũma andũ metĩkie kũrĩ maũndũ marathiĩte kũgĩrwo kũrĩa London. Mĩario ya Wanja Nyarari ĩgĩtũma andũ mecirĩrie ũhoro ũcio nginyagia makĩria. Umeona uniform zenye mnapigwa picha na hao wazungu nazo, hiyo ni uniform ya secret society. Sisi si ng'ombe, surely sisi si ng'ombe. Mbica ici Bishop Ben arakorirwo agĩkĩra nenda-inĩ ciake mahũrĩtwo na athũngũ aya arĩa mekĩrĩte mĩgathĩ ĩrahutithanio na gĩkundi gĩkĩ gĩa Freemason, nĩyo ĩrakorirwo ĩgĩtuthũra gĩcanjama kĩa mĩario gũkũ nenda-inĩ. Na Bishop Ben agĩtarĩria kũrĩa marakĩrĩ kũrĩa UK, arakorirwo akiuga maratembete abici cia Lord Mayor, na gũkũ online andũ maragĩteta mũno makĩũria ũhoro ũkĩgiĩ rĩtwa rĩu rĩa Lord, makĩũria nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma wabici ĩno maragĩcerete ĩtwo ya Lord Mayor kana wabici ya Ngai. Na ũngĩhungura page-inĩ cia wabici ĩyo gũkũ online nĩ ũkuona nĩ ĩrakoragwo ĩkĩgathĩrĩria maũndũ megiĩ Freemason. Na to ũguo tu, mĩario Wanja Nyarari akorirwo akĩaria kũrĩ Bishop Ben o rĩu maragĩthiaga na mbere na icera rĩrĩ rĩao kũrĩa London, nĩ mĩario ĩtuthũrĩte gĩcanjama mũno, mĩario ĩtũmĩte andũ meyuhũrĩrie kĩrĩa kĩratũmĩte Wanja Nyarari akorwo agĩtwara Bishop Ben kũrĩa UK. Na Wanja akoretwo akĩra andũ makĩria cirika kanitha wa JCM atĩ makoragwo magĩkumia Ngai wa Bishop Ben na matigane na Ngai ta ũyũ wa Ibrahimu, kuona matirĩ mona Ibrahimu na koguo matingĩmenya maũndũ ma Ngai wa Ibrahimu. Na Wanja Nyarari arakorwo akĩra andũ magĩkumia Ngai wa Bishop Ben tondũ nĩ marona ũrĩa Ngai wa Bishop Ben arekĩra Bishop Ben, na hau nĩho andũ makĩrehete mĩario mĩingĩ mũno gũkũ online. Tondũ we twĩtĩkĩtie Ngai waku, na nĩkĩo wonire kũrĩa JCM andũ mathire kanitha tondũ matithiaga nĩ ũndũ wa Ben, mathiaga nĩ ũndũ wa kĩ? Ngai wa Ben. Tũtũrĩte tugĩte God of Abraham, but we have never seen this Abraham. It is by faith. But now we have our own that has been risen. We have our own bishop that we can say God of Bishop Ben. We say God of Moses, but we have never seen this Moses. We want to stand up and say God of Bishop Anthony, God of Pastor Jane, God of Wanja, God of Mayor. Mutumia ta ũyũ akauma bũrũri wao agoka gũkũ ta Jusufu agatuĩka mayor. Praise God. Reke twĩhoke Ngai ũcio. Ndĩ mũkenu mũno, nĩ ngwendaga mũno gũkania Beni mbere yanyu tondũ ndamwĩrĩra akauma wega-inĩ wa Ngai. Mano ngamwĩka atĩa? Maya ti mawoni makwa, nĩ mĩario ĩrĩa yagĩkorwo ĩkĩario na we nĩ wamĩthikĩrĩria, na nĩ ngwenda gũkorwo ngĩigua mawoni maku. Make sure nĩ ũratiga comment yaku down the comment section, na ũka make sure nĩ ũra turn on your notification nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ.